Kamiti ĩyo ya gũthũrima maminista ikoretwo na gĩikaro gĩa keheri-inĩ mwena wa Naivasha kwandĩka riboti ĩrĩa ĩgatemanio mbere ya bunge mũthĩ wa kerĩ. Maminista acio amũre nĩ John Munyesi wa Maguta, Farida Karonei wa Mĩgũnda, Ukuru Yatani wa Leba, Peter Munya wa Afrika ya Irathĩro, Keriako Tobiko wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie, Rashida Chesa wa mathako, Simon Chelugui wa maĩ, na Monica Juma wa maũndũ ma nanja, na Margaret Kobia wa uruti wĩra wa mũingĩ. Ona gũtuĩka ambunge a ngwatanĩro ya NASA nĩ magomeire gĩikaro gĩa gũthũrima maminista ya amũre, ambunge a Jubilee nĩ merĩgĩrĩirwo kũhũthĩra ũingĩ wao kũmahĩtũkia. Ambunge no mahĩtũkie marĩtwa macio marĩ mothe kana maregane na mamwe. Mwaka wa 2015 ambunge nĩ maregire rĩtwa rĩa Monica Juma ũrĩa wendekithĩtio gũtuĩka mwandĩki wa ndundu ya maminista. In the book of Matthew chapter 14 verses 4. Ihinda-inĩ rĩu atongoria a gĩkanitha nĩ morĩtie ambunge mahĩtũkie marĩtwa macio nĩguo bũrũri ũthiĩ na mbere. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Steward Revival Samuel Gachawajiriri nĩoigĩte harĩ bata mũnene wa maminista acio amũre moe wabici nĩguo marutĩre a Kenya wĩra. Ndari ũguo nĩ ũndũ wa ambunge a opposition hĩndĩ ya kwĩna komiti na andũ marathũrimwo nĩ thirikari makaboycott, no thirikari ĩno noyo ĩramarĩha mĩcara. Hĩndĩ ya mareka ũguo nĩ mareka ũru, tondũ nao hĩndĩ ya makĩrĩ na ũingĩ bunge nĩ tuonaga aya angĩ matiagomaga, no magĩkoragwo kuo tondũ nĩ tũmathurĩte nĩgetha harĩa ũtaraigua gũkenia ũkauga. Tũkĩrĩ na expectation nene mũno tondũ president yatũthurĩire cabinet secretary na nĩ makoretwo makĩvetwo na nĩ twĩ rĩu nĩ mekwambĩrĩria wĩra na twĩna ma president angĩthura andũ matekũhota wĩra, andũ acio nĩ mekũruta wĩra. Na wa bunge aitũ marĩkia kũingĩra bunge rĩu nĩ marute wĩra wa gũtetera bũrũri ũyũ na kũrĩa okorwo nĩ upinzani magakosoa thirikari na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ naguo bũrũri ũngĩkorwo ndwĩ na opposition bũrũri ũcio ndwagĩraga. Wona mahĩtũkio nĩ bunge, maminista aya amũre makehĩtithio nĩguo maingĩre wabici na marirũkie bendera. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi. Proposals for improvement, and I think